Riu ri maumite message ino niki ri ni itunda ria mbere na iri itunda ria mbere koguo muti uria nduri uragia na stamina cia guhota gukua mwana munene. Okay. No ungirora ningi nona ni yaruta ringi o muti-ini ucio niguo koguo no maguthi uguo macenjie na matuko mari itunda mathime fiu riri ri gucenjia rangi uguo ritingithie thoko ya export tondu already ni mathia na meri na kuya mieri iganona riri kwiruira ritakinyite na kinya ko ni riruhire no riri ni riguthie thoko ya export. Hihi tutaririe wendo wa miti waumana na ki na hihi niki wahanda miti mingi muno thiini wa mugunda uyu miti kindu kia mbere no wambe wicirie uria ukuhanda miti rugiri-ini rwaku ugerie wambe unyite weed break unyite ruhuho rira wanyita ruhuho kuri kahehu gakoragwo ge thiini wa itura riu uri kana thiini wa mugunda ucio warikia gwika uguo ni ukucoka uhote kuhanda muti wa itunda naguo nduguterurangwo ni ruhuho. Ni ndona uhoro wigie tree tomato citite kindu gigwitwo mahuti no kona ta cirenda gukorwo cikiumirira hihi no tutaririe niki cihana uguo o ta uria ngukwirite haria kiambiriria itunda ria thakame ni riri season na season yona yathira wonaga itunda ni rirathire kibihevaga ria thakame o kaundu ringi ugakora ni riitire mahuti ringi ugathii ugakora ni ria kua na ringi ugakora ningi ni ria coka koguo ri season ini iyo ya kuga ni rietikira tuthie na mbere kana ni rikweherera. Hihi nigetha ukorwo kieheria tree tomato uyo ri di ekuya kahinda kaigana ate nigetha uge riu ni ngumimunya nigetha hande kindu kingi kana ona hande muthemba ungi kuma wahanda itunda ria thakame ni rioyaga kindu mieri 6 nginya mieri 7 ukambiriria gutua kumagia hau kuma wanjia gutua ni riguthie kindu miaka 2 ukore itunda riaku ni riathira kana miaka 2 na kindu kuringana na nginya haria ona muitire waku tondu ringi ni waitire na tiri wina thina miri ikirwara maundu ta macio uguo ni ma affectaga muno itunda ria thakame. Okorwo ni ta mucungwa maybe ni wa family ya tree tomato kana tree tomato ni family ya avocado hihi ni cikorwo ciki affect yana ugakora murimu uria uraria avocado no uraria tree tomato tutionete murimu uratwarana na itunda ria thakame ukahutia ikorofia no ni kuri na kamurimu gekuo ka mukorofia na muno ti murimu mukorofia wa has andu aingi ni njui ni monete thina ucio na ni njui ni mareyuria uria mangika ugakora tiri toyo muno na guku thi ni mumu muno na ringi kwina ihiga naguo muri uria wa itimo wa mukorofia riria uraikuruka ni wikurukaga na speed ya iguru muno kuringana na uria urakura na iguru uria urona mukorofia ugithie na iguru no guo urathie ukurite na thi koguo ugathie ukahutia muri uria ukahutia ringi ihiga kana kundu kumu muno ugathie ukona muti ucio no wambiriria kuhana ni urenda gukua muti ucio wagirirwo ni gutinio utinie niguo thunduke ringi na niguo wambe urugamie system ire ya guikurukia miri na ihenya muno na niguo turathie twikite ta kuria girigiri tuona muti ucio no wathie guita mahuti na no wathie gukua ukautinia niguo gathunduka ringi ugoka na mururumo ungi mweru. Ni hari undu umwe wa kuguririria uhoro wigie miungurwa iria ikoragwo ikendio barabara andu ingi ndanaigua magi complain ukaigua ati nie ndiagurire ngeterera ati ni gukura ri itunda ria ndendaga ukora ni ria kora ri itunda ngurani hihi wana korwo ndu ta ucio riria riothe urakorwo gikuria matunda maku hihi guku ona girigiri uhoro wigie barabara-ini ri ni ugwati munene muno hari murimi ringi ni wahanda mukorofia werwo ni fuete kana werwo ni has ringi ni nyonete tondu ni kaundu ngereire ngagura miti 700 ya maembe iria yari muti uria ndendaga ri yari minini muno ino engi yothe ri na ni ukite girigiri ri iraciara kanyondore aciarithitie na kanyondore ta biurio gieterera miaka 3 muti waku ugaciara ugithie guciara tiembe ri guthie thoko na no waigua ti miti ri ugithie gwiciria urathie kwendia kiembe kiria kinene ri April urathie gukora ni kanyondore karekate karaciara riu ihinda riri ri turateire miaka 3 miti riu turamitrim tukamitinia yume thaka zingi niguo tumiciarithie koguo ni wega muno guthie kuri andu aria satisfied ugure muti haria wagirire na nikio raigua atiriri oko ni mukorofia uyu witu tuciarithiirie girigiri tugatinia Zion he muti uria turenda na muti uria uraciara wega niguo tuke twiciarithirie niguo ni undu wa gwitigira tutikaye kuruta wira uyu turute wira uyu wothe miaka 3 igatuika ya tuhu riu tari avocado ici turona haha muthenya umuthi ni nguhi tukarigwo atiriri ni cia miaka igana na ndirona ciothe ni njiaru makorofia maya twamahandite 2020 January koguo mena miaka 2 na ni hindi tukugetha rita ria mbere na nginya ungikirora ni urona muti umwe wina matunda 10 ungi 20
no nĩ rita rĩa mbere, koguo nĩ tũra expect mwaka wa gatatũ mwaka wa kana nĩ megũkorwo manenehete na nĩ megũkorwo maciarĩte wega. No rĩu thaa ici mwana ndangĩkĩrarĩra, nĩ rĩgũthiĩ rĩraihĩte o ũrĩa rĩrathiĩ rĩkũrĩte, ona gũtuĩka rĩtikineneha ta rĩrĩa rĩngĩ rĩa ũndũire, no nĩ rĩkũneneha. Nĩ harĩ ũhoro wa kũhũthĩra trap tũrĩa twĩtagwo twa kũnyita magi marĩa makorwo magĩthiũrũrũka gũkũ, hihi nĩ mũhũthagĩra? Gũkũ nĩ tũrũaga namo na njĩra ya kũhũra gatawa kau ga kĩgunyũ, na tondũ nĩ harĩ kĩgi kĩrĩa kĩrathaga fruit fly, no nginya ũhũrane nayo. Waga kũhũrana nayo matunda maku magaitĩka mothe rĩrĩa marĩkia kũruta kĩro. No nginya ũgerie gũteithĩrĩria mũtĩ ũcio waku na nginya tũmaĩ tũgakorwo twĩkuo, tondũ mũrĩmi ũtarĩ na tũmaĩ mũtĩ wa mũkorobia ndangĩrĩa itunda. Itunda rĩrĩ rĩa tũnyondore nĩ gũkinya mĩaka igana kana ihinda rĩigana atĩa uge rĩu nĩ ũkũrĩeheria kuma mũgũnda gwĩkĩre rĩngĩ? Rĩthiaga kuma mĩaka 2 nginya mĩaka 3 rĩtũrĩte mũno. Niĩ ndionete rĩgĩkĩria hau. Nĩguo nĩ tũracokeria thutha wa kahinda gatarĩ kũraihu.